Good. Thank you githina mbere na kwirorera Inoro TV. Turashira maundu ma bata, maundu ma bururi. Na twina Mheshimiwa Charles Mwangi kana Ishagaki 1. Na wakuma wodi etagwo Ishagaki iria koragwo kuria Maragwa county-ini ya Murang'a kihumo kia ruriri. Na mundu njira ya kuingira Maragwa town-ini njuru muno. Exactly. Bareo tijaga. Farafara kuingira in fact on red area ri no kaga ne kwali horocio ri. Farafara yo maundu matatu makoma tumite ikari uguo. Wa mbere president hindi yo kawika campaign erire macaria CS nigeco noko kinene muno Maragwa town ikarite uguo. Kuma hau ri farafara yo tukinyita andu akera makiona me kumithondeka. Uyu no ndejire ndeciria gwika ri bona Kamau governor ri within the next 15 days ni ngurutana na aratakwa na gukoyo umwe tumikire kwari waste tumbe tuthige marima mau turutire rurigire rwetagira muko na tondu wiro ucio ni ndutaga uguo wa muthemba ucio ri tari he barabara imwe ngwera kuma kure Maragwa guthie nginya Ishagaki ria twikite ni gwikirwo rami yagirwo gwikirwo rami rita riri tondu maundu wa government matithia immediate kwero ni kwanjiriria ni ukona mutaratara na tondu hotete guthie na ngamenya barabara iyo ona kone ne tobia tutikingire kule 2017 tukigira 2017 mweri wa gatano ni yaneanitwo tenda na ndahotete kuingira na ngathi ngakora commission for revenue allocation ngathi ngakora ma engineer na makinjira barabara ni gwikirwo rami no ndingikirika handu hariko ithaa riri so na tondu twikangite ri ningiona njirire njega ri ni kuharakisa ngithi ngikora governor ngimwira governor ndeithiririe haha ndamukora governor tuge ne juga ni murata governor ni murata na ni boss yakwa ndamukora kinjira handu ha barabara ni ikirwo ni iratukite ni gwikirwo rami ngimwira ko ni gwikirwo rami kwina mathina maingi muno na ndingikirwo immediately no menya governor ndomire kwi engineer wa kera na gicoka kinduma kwi engineer make mugi confirm niguo kuri governor akinjikira barabara iyo madam within 100 days ona ino ni yakire riu ino ndenda gukwira atiriri ona ino ndathi ndamukora ri ni agwika kaundu ai governor igimukora kwa ndenda riri berinya rekite ri no ni ndamuthomire wega ri tutikara nake ndu uri muikara mundu uthi ugithoma mundu wairia aigaga boss yake no Wanjiku no boss yake na Wanjiku agithia complain kwe wairia kwe governor ni amuthikagiriria ringi ni no nyere uthie ku complain ona ingi kuri andu me mawira-ini andu anene piu na muthia gukorwo iria kamera borugame nyambire na Wanjiku no riri president ni yo Kamaragwa muthamaki wa bururi niguo no iga barabara no ti njega nera CS macharia wa kuma Murang'a barabara no ti njega ni rorwo acoka we woima hau waetwara nginya kuri andu metagwo kera aya ni aria mathondeka barabara cia ruro itiguo na wa makaira kaya andu harathi atia magwetaga atiriri no remekaga andu ane menda kuga atiriri ona wathi wa gwetwo guo ri ni gukorwo na policy makagweta riu ndagika teno uguo na kaundu gothe kagituka kagwetwo ri ni gukorwo na kuria munene kuga undu ndwagirwo gwikika hau kwaja niona rimwe hau niho ndenda gukura atiriri president era minister barabara ino rorwo indi agirwo kurokerwo tigo uguo ndikana mundu etagwo governor Sonko akirwo horo wa thoko riria president acokire gucoka kuo ri amurie Sonko urajonora niki unaniaibisha kwa nini umuthi uturaria nawe ri macaria ni wagirwo kuria atiri atari president onjere kwaja nditone juni gusera central agisera central ri urecia kugiko kuhona ate ndagagioka na andu ake nigetha mundu agacokia ciuria riu koguo no njere president akiugire na andu makeigua riu ndu rege kwaja riu thino yo gikowe munene ri ni president aje gikoro ciuria koguo no njuria ko ni macaria to ni mundu able eke na ihenya ni mundu able ni aruta wira na ihenya ni mundu tunete gitio a gentleman mundu witikirite kuruta wira thirikari na thegio ndakana egwikora thiota-ini president yoka tondu mwingi wa Maragwa na ukanegena wa barabara iyo Jadida egukumirimani Nairobi thegio muno Jadida urajira ni ukenaga ni Inoro rucini ni tugukenagia muno asante sana mundu rogo he bata gucenjia constitution na tuge na prime minister na deputy prime minister eri tunine senate na gite giki gia tumia kiehere kaimana Kenya women rep taru wata kigwa ngihurwo ni ne SMS ndathoma ni guteterithia ndateterithia senate ethire gite giki gia tumia
aya to umene areto riri macharia wa kama karishi macharia kuma Kamago tari uhoro cio wa andu acio megwitwo prime minister na deputy tondu maya kwendekithio ni handshake tuthiete uguo tukirikagia wa mbere thĩinĩ wa thirikari ĩno ya bũrũri witũ wa Kenya niĩ ndĩ mũndũ ngwaria ndĩkĩũmbe na njĩra icaga kĩwando ndĩ MCA nĩguo wĩna rũtha rũu ndĩrenda gũkwĩra handshake nĩ ĩrũko ĩku thirikari nĩ ĩrũko na inclusivity ya maũndũ mothe reke tũtige kũgĩa na kuga atĩ ũrĩa wacinda ndagĩka ĩno ũguo we wahotwo wahĩrũko kũinũka mũciĩ as long as ndĩgĩtĩkĩre kĩnene wakĩhotwo ndwĩtĩkĩre tarĩu tũngĩrũgamania nawe Charles uhote indiagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra thiũ harĩa haitũ magumu karemetwo waru nĩguo tũragweta no tũraiga atĩrĩrĩ harĩa ti ũhoro wa kũhotwo gĩthemba kĩu tũragweta andũ makorwo me team ti gũtũthiĩ tũgacindane reke andũ makorwo me team wahotwo ĩtĩkate ũgĩtĩkĩra no rĩu harĩa tũragweta atĩrĩrĩ thirikari rĩ nĩ ĩkorwo ĩ team tuge akorwo nĩ president wĩnake rĩ reke kabira iria ingĩ nacio rĩ cigakorwo ciĩ thĩinĩ wa thirikari ndĩgatuĩke thirikari no mũcarica wa mwena ũmwe atĩ no Central na Rift Valley reke tũkorwo tũrĩ ithuothe thĩinĩ wa thirikari atĩ national cake yoka ithuothe nĩ irathiĩ gaĩrwo o mũndũ kaposa nĩ mũhotani amenyekaga na kĩ mũhotani kũmenyekana kura na kura good no wakorwo watwĩra atĩrĩrĩ Icagaki 1 mũrĩ aingĩ mũna 1 point kĩndũ Kiambu Murang'a kura nĩ nyingĩ Ramu kũhana ona kĩũria kĩrĩa kĩroka meciria-inĩ makwa nĩ rĩrĩ na tio kabira ndĩ naguo president agĩthurwo Ramu president agĩthurwo kuma kũrĩa kwa andũ 60 athe andũ milioni 2 andũ milioni 3 hatingĩkorwo na thĩna tondũ thirikari ĩgĩkorwo na inclusivity as long as mũndũ harĩa gũcagũrĩrwo rĩ ti kura nĩ ciramatana ona ti kura cigakorwo ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩmata ĩrĩa ũhoro wa kĩrĩa kĩramata mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo national cake president nĩ athiĩ Ramu reke tũgĩe na deputy rĩngĩ imĩte Central reke tuge rĩngĩ twĩna mũndũ umĩte rĩngĩ Gĩthumo reke tuge kwĩna mũndũ umĩte Kalenjin reke tuge kwĩ mũndũ umĩte nginya kũrĩa andũ maretwo aya kabira no raingĩria thutha-inĩ kana Asian thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa kĩrĩa kĩna bata rĩ nĩ gũikarwo thĩ mũtaratara nĩ ũrorwo nĩkĩ gĩkĩ kĩragaĩrwo wanjikũ aranyita kĩ he bata wa gũgĩthiĩ gĩthurano angĩkorwo tũrĩthiaga gĩthurano ũrĩa wacindwo akaingĩra thirikari-inĩ reke gĩthurano gĩkĩrĩ gĩake no tiga andũ magagĩikara thĩ makagayana Kenya megũtarĩria wega mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩu ndakĩona watho twĩnaguo nĩkĩo ndaiga nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo gĩcenjio rĩ opposition ya gũkũ rĩ opposition nĩ andũ mahĩngĩcanagia hanini gũtuĩka nĩ watuĩka opposite side rĩ opposition nĩ ĩkorwo ya rĩrĩ tithiĩ kaũndũ karĩa tarĩu ndakĩona ũguo korwo nĩ thimũ ũrathoma ngakwĩra thimũ ndwagĩrĩirwo gũthoma ngakorwo nĩ kũbica ndĩrabica ndũgathome njĩrĩirwo kuonia wega wa kĩrĩa kĩratũma ũthome thimũ ĩyo akorwo nĩ ũhoro wa president Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ akorwo hena kaũndũ areka rĩ opposition ndĩagĩrĩirwo gũthiĩ kuga atĩ nĩ ĩrahinga maendero mau ĩragĩrĩirwo gũka yuge atĩrĩ maendero ma wathuruta haha rĩ nĩ ma milioni 10 ũratũmĩra na milioni cigana 20 nĩkĩ gĩtũmi rĩu no ndũkaige atĩ kũhinga rĩu nĩguo yagĩrĩirwo ngũcia nĩ ũrĩũka rĩngĩ ithaa nĩ rĩathira no nĩ kwenda gũkũria kĩũria kĩmwe he mũndũ auga ĩ nĩguo women rep tũtiramenda ona tũtimonaga gũkũ matũũra-inĩ andũ acio nĩ meherio itĩ icio nĩ ithire no kĩũria kĩa mũico Icagaki 1 na nĩ ndĩkũhe hĩndĩ ĩngĩ ũke rĩ nĩ mũndũ oria atĩrĩrĩ keki ĩyo ĩrerwo nĩ ĩrĩkũ na nginya rũtutu rwayo keki ĩyo ya bũrũri nginya rũtutu rwayo tũtirĩ twaruona gũtirĩ mũndũ tiana andũ mahĩngĩcanagia rĩ thĩinĩ wa ũteti kana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ ũguo araria hĩndĩ araria ũguo nĩ freedom ĩyo nĩ freedom ĩnayo nĩkĩo ũrio ũguo ĩyo nĩ keki ĩmwe araria hĩndĩ ũraigua mũndũ akĩgweta akĩaria mĩario yake that is one of the freedom enayo nĩ freedom enayo koguo ndũkahenio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ keki hĩndĩ tũkũgweta atĩ nĩ ya thirikari ng'ima hĩndĩ kuma hau agathiĩ thibitarĩ ya gwake rĩrĩa kaima hau agathiĩ na nduthi gwake mũciĩ kana agathiĩ na gacĩra njĩra ĩrĩa gũtũmĩra rĩngĩ kababara nĩ karĩmĩtwo nĩ karagita nĩ gakũrũrirwo ĩyo nĩ national cake atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria ũhoro wa handshake rĩ hĩndĩ ũkuga wewe wa handshake rĩ nĩ kwona ũra support Raila harĩa mwena ũcio ngwenda gũkũra kĩo handshake rĩ andũ matikariganĩrwo atĩrĩrĩ andũ aingĩ maigaga nĩ ta political ĩyo ti political party handshake nĩ kũnyitana nĩ andũ manyitane magerie kũnyitithania bũrũri wothe wa Kenya nĩguo
ti political party ta riu gugu ndeke no guo ri thiini wa bũrũri wa Kenya ri kuri na political party ta Jubilee inde Raila mathi makinyitana na Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ti kuga Jubilee ni gukua yakuire ti kuga ODM ni gukua yakuire ari na kuria marageria gucaria riri tukunyitithania bũrũri ati ugutuika kindu kimwe atia igutuika pira atia gukwaga ngahi hatia tuguikara na njira iriku uguo niguo thengio tukwaga ngahi hatia riu nakio Gikuyu ri gikunyitana atia ni twirika kuona kuria Murang'a nditimurano ya Mheshimiwa Maina Kamanda na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni kurikia turarikia mukunyitana atia Kamanda na mahitia Nyoro na mahitia Gikuyu tu haturorete nako kire kirehete mathina ma mothe ni andu kwiriga githuri na andu kwenda kwaga utaro Kamanda ndena mahitia kite ono cio de mahitia kite uthi kanitha-ini thina ni riri ni gukinya handu gakinya ukaiga atiri tono wakinya gwaku ri no ngirikete no nabathi niguo Mheshimiwa Kamanda atwara andu kwa ODM na nigwetha Mheshimiwa Kamanda oke ate atheri uhoro uyu atwara andu kwa ODM kuria kibira ti gutwara twarite andu ODM ndatwarite andu kwa ODM uria Kamanda ekite Kamanda ni onake ni mundu individual guti mundu tari na meciria make he is also an individual ne mundu individual na Kamanda tigane andu matari marona wega nyita ni ingimera na direction yagirire ri ndekite uru ekite undu wa bata muno wa mbere thini wa hinde kwagire na handshake ko Kamanda ndanathie mwena uria na kurutura ngoro yake handshake ni guthire ngirathire ona BBI ni guthire ngirathirire koguo hindi araimire haha arathie araikara mwena uria arekire wega muno na haginyitikana Gikuyu githi kinyite mundu uria niguo ona kangata ndoigire makiwa marathi ku support you okoth aria ngi ndoigire meguthi ku support you okoth ni ona ni muthe ndagika no githi kurio ri githi ku support okoth haya na githi ku support na njira imwe irigarite ya maundu mothe ri ndugithie tuka irigarite ni ciurio kwa cigira gatagati-ini ukaje gucuga court mundu ndari qualified ona kurugama ugitukura kesi ya mundu etagwo Kev Kethi wale wakole Kilonzo urore nginya document yetagwo aigire arugama hare atwikire karatathi karia na kore iyo ti proof ya kuga ni registered uko karatathi karia ari na kore ti kuga ni ari registered no turehe na force igira tumirwo ri aguthi kuigira mundu uri ri riu ucio niguo iriga iyo ni corruption ire yagiri gukotokeria kwa void guko Kenya koguo ndaikeno ndenda kugweta Kamanda gwekite ri is good to na kerarugama kihoto haria gikite kirugamirire nikio ndaigweta ngagwetha ngaigwa kurenda mariga atiriri ni agiro kuherio kiama-ini nyairo kwa teto ni nominated ugithie gucwea haria Bible ria watuika nominated uthia gucwea te wacwea turiria gwikiama ucwea guthie gutungatira muingi wa bũrũri wa Kenya niguo thank you Ishaga Kiwan thank you asante sana thank you muno ucio etagwa Charles Mwangi kana Ishaga Kiwan MC wa guthurwo kuri Ishaga Kina tondu no twagweta Mheshimiwa Maina wa Kamanda ni ngumuhe ihinda ria gukona kiacokia ciuria koguo Mheshimiwa Maina wa Kamanda ndagikuhuria thimu kinjoere ndagigweta inoro ugiuke nigetha ugikarire gite kiu ucokie ciuria dito muno iria ndirona andu maratuma guko studio kwetukira 22488 reke direct hiyo tumekinyia hau no ne ndakigo ginya uhoro wigie illegalities mole mkwayo kai na tiahade ni haria moko inagira moine tucoke tumenyane na inywe makiria mugoce Ngaita Daudi thutha ucio Njoroge wa Githĩnji ni ukorwa hagituteithia na maundu ma kimucime na mutarani ugwetwo Beatrice nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehe